Aikari aya a wodi-inĩ ya Maela maumirite kanini na kanene mwĩthĩ na mũkũrũ marĩ na muoroto ũmwe wa kwĩrĩmĩra barabara nĩguo mahũthĩrwo nĩ ũgendi wa kumĩragia magetha mao. Mundu okagira kiroko aririkana irio ciake cie mugunda akaga hinya wa kuruta wira hinya uria atigĩirwo ni wa kwenja barabara na barabara ici ni cirutagirwo magoti tondu waru ino yakinya handu hetagwo kongo-ini no irĩrĩha igoti yakinya kuria guothe irathi ni irĩrĩha igoti riu nirio ananchi aya mararĩrĩra tafadhali igoti riu ricoke na guku rimahe barabara. Twina cũcũ aitũ guku ni marimaga ungi ndangihota kukombora nduthi ungi ni bunda nayo na riu bunda yo nayo ni guthie ringi nituragite bunda nyingi muno na haha githaka-ini ni tondu wa kugwa na mirigo. In fact wanjiriria kumiria waru thaa thita uririkia nginya thaa igiri tondu bunda ndihota kumiria waru nyingi. Arĩmi maugĩte nĩ ũndũ wa kwaga gũthondekwo kwa barabara iria ithiĩte mĩciĩ yao kuma mĩgũnda-inĩ maumanagia na kwendia magetha mao na thogora wa thĩ na mangĩ magathũkĩra mĩgũnda-inĩ ũndũ ũrĩa ũmatigaga na hathara nene. Tondu waru yo hĩndĩ ĩrĩa yaga rori yaga gũka-rĩ tũkũmĩroria kũ ĩbuthagira ha. Mboco itũ wona yakũra yoma tũmĩmunye atĩ nĩ kũmĩhũra gukaura ngari tutire barabara ngari ya guka gũtigĩra harĩa. Nĩ maraikia ihoya kũrĩ atongoria ao thirikari-inĩ ya Naikuru makĩmoria mamahingĩrie ciĩranĩro iria mamerĩire hĩndĩ ĩrĩa mahoyaga kura cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Waru ĩngĩrakĩenjwo hau yoetwo nĩ mũndũ wa ngari ũguo ciringi ciakwa 800 ingĩrarutwo cia mwenji ngagĩtigĩrwo icio ingĩ rĩu gũtikĩrĩ rĩu kĩrĩra gitũ nĩ gĩkĩ tũteithio tondu andu aya twete othe urona haha ni aciari na tutikire andika ithuĩ nĩ ithuĩ twandĩkĩte na icembe na tondu twathurire thirikari ciothe hamwe-rĩ ona kana nĩ ĩrĩa nene ya na harĩa haraga kwagĩrĩra-rĩ nĩ gĩtũteithĩrĩrie na indo iria cingĩhota gũthondeka barabara icio nĩgetha ikinyĩre mũrĩmi wa kawaida. Na ithuĩ gũtirĩ handũ twandĩkĩte oko niĩ ta rĩu mũthuri wakwa ti mwandĩke nĩ mũkurima ta niĩ na turimaga nake riu nona no mwiteithiri na migunda riu mwaga guteithikira mugunda kana guteithio ni aria mwagithurire ri mugakora ni hathara thiri ciana ikaremwo ni guthoma. Oho arĩmi aya marenda thirikari ya kaunti ya Naikuru yanjie kurutithia wĩra watho wa guthima waru na ikonia rĩa kilo 50 nĩguo ũrĩmi wa waru ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi aya matwarithagia na mbere ũtuĩke wa kũmaguna na mahote gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ. Na waru icio nĩ ituhinyĩrĩirie tondu soya ĩyo ĩrorete kilo waru 50 na waru 50 ĩyo-rĩ soya ĩyo ĩracoka ĩgatumwo na mũtumĩre wa matharau tondu nginya nĩ ĩragocoka. Rĩu ona rũhonge rũrũ rũragĩthiĩ gũteithia ũhoro wa ũthimi wa kilo-rĩ guoka rwĩ rũcerere tondu mwananchi nĩ mũhũmĩrĩru. Watho ũcio ũngĩũka ũingĩre gũkũ ũgũtũguna mũno tondu waru yaku nĩ ũrĩmenyaga okorwo nĩ irebe rĩmwe wona ũrĩrĩtwaraga harĩa kilo-inĩ okorwo nĩ kilo ĩyo ya igana rĩa 50 ũrĩmĩtwaraga harĩa ĩkauma tũkũnia tũigana tũkũnia 3. Kumana na gũkorwo atĩ aikari a itũra rĩrĩ nĩ arĩmi na makoretwo mahocetie mĩtũrĩre yao harĩ ũrĩmi kuona nĩ makoretwo makĩkũria magetha matiganĩte maugĩte gĩtũmi kĩa maumĩre barabara ũrĩa mũnini na ũrĩa mũnene ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mwĩthĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na barabara ya kumĩrĩria magetha mao kuona mahinda kwa mahinda makoretwo magĩbuthĩra mũgũnda magatigwo magĩtara hathara ũndũ ũrĩa ũratũma maikĩrĩta na kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru na arĩkorwo yaigua kĩrĩro kĩao na ĩmaninĩre gĩtango gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa kwa Ng'ombe wodi-inĩ ya Maela Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.